Kwaga kuiganira kwa amwe anyiti itemi mucemanio-ini uyu kwanjitie o thutha wa mũmbunge wa Maua kuhingũra mucemanio Jumatatu na kumamenyithia ati mucemanio ucio ti wa kuoya mawoni ma muingi na hajuganiririo ya iguru. Maua akiuga micemanio yo yekitwo miaka ya tene riria kwahitukirio thukuru wa muthingi wa Kimorori uthamio kiharo-ini kiu niguo gitigirwo wabici cia sub county ya Murang'a ya muhuro kiria nikio gicigo bunge kia Maragwa. Athaki ahuthiri a kiharo kiu na nginya aciari yao magitaririo uguni uria monaga na kiharo giki o hamwe na mendekithia mao. I was a Sokora, I personally. Right now I'm an engineer. Na nimesaidiwa na community kufanya hivyo. I do many things. I'm an engineer. I get class 8. Na goka mubira hapa kwetu goka holiday. Rĩu ũtwĩcirĩrie ciarĩte tũkũhira tukamuhe gĩtĩo tondũ nginya onake nĩ aratũtahĩra kũheo igoti kũrĩa Sudan leadership and governance. It is not easy. Minister wa mathako Murang'a Manoa Gacuca, MCA wa Kimorori Elizabeth Mwangi handũ-inĩ ha thirikari ya Murang'a onao makoretwo magĩtetia rĩendekithia rĩrĩ, nake wakiri na mũteti kuma gũkũ Maragwa Mbui Nyoto akiuga nĩ mekũrũgamia ikinya rĩrĩ igoti-inĩ. Tũngĩmaingatarĩ magũthiĩ kũ? Kuri no ende kuria andu acio magana maraka guku katiba article ne yugite ati hinya wothe ukoragwo na muingi gutiri ndu giaka kindu kia hinya. The sovereign power belongs to the people. Okorwo andu mauga kiharo gitigakwo maofici gitibataire gwakwo na ndĩrenda guconfirm ati law firm ya Wambui Nyoto nĩ thiĩte igoti-inĩ na nĩ twetereire tuheo orders cia kũrũgamia mwako wa maofici kiharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kimorori. Wanjiko niwe ugaga maundu maria gwikirwo na niwe thirikari na niwe ugaga ogwo gutire mundu ungi ungioka gutwira uria guguthie na ararugamirira mundu umwe. Ngiribotera Inooro TV kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.